It's a calling from Jesus Christ. Light it up and burn it down. Mix Master DJ Lexka Street Vibe Killer. DJ Lexka Deck Master on the doubles. Kaboom!
Gukoro waku nende kwenda te Jehovah da kwa bararia, moro ibara wako megania. Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, moro ibara wako megania. Owe o gariora naga, nare amara roa nani, ari amara sharagia moyo. Wakwa o kama shonora ashoma dugudagera moruka maurujania moraika waku Jehova ama digatete moro ibara Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, moro ibara wako megania. Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, moro ibara wako megania. Holla at your DJ 0706 002 331. Moro ibara wako gegania nakaiga na kegoda ukeni na ini moinene ndekyo ndera kwa bararia moro ibara wako gegania kugegania Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, moro ibara wako Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, Jehovah da kwa bararia, moro ibara wako megania. Komada wa makomada janoro monene waita ukirete jeshiria nene cia mae na thenyomo warorokagia thamaki aria mararoa nawe ukabararia ruciaro rwaku moro ibara wako gegania komada. Locally accepted, internationally approved. Put some respect when you mention my name. It's DJ Wings. Tuna menyereire irekaniro cito nawe nginya riria ukajirera tuikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga
Lexo Street Vibe Killer. With God's #1 DJ, it's DJ Legs. Wanadoerera wanaduta ahate kainene. Hallelujah. Okirogosho okirokunyo harata kwa makedirika ciakwa ciothe magĩcianĩrĩra ngatigwo ndĩ wiki ngĩgũkaĩra ũkĩndeithũra ũkĩnyamarũra DJ Lexo
706-002-331. You're in a mix with God's number hits DJ Lex. Meshiria matigethada ura wega waku ndore mwisho makeria yoria tukweraga DJ Lex. Uturi waku ni muige makeria yoria tukweraga menyo vitu wimwega mutheru makeria yoria tukweraga wimuge munene makeria yoria tukweraga Togodu heni na gwaikiragaki ithigithia ona marurume ne mugabo wa ginyoci yaku wikaga maundu manene manene DJ Lex.
watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova ndwaragia na mũgambo mũnene ndwaragia na ngwana marurume waragia na kamũgambo gaceke wĩkaga maũndũ manene manene Nenoma Serna. Ngoro yakwa ĩna handũ kajesu ũhurũke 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 kanyoni nĩ karĩ na nyũmba thogororo ĩkagĩa gĩikaro gũkenanĩrie tondũ we wanjĩrire ndathondeka nĩ ũgũka ũikarage mwĩrĩ wakwa ũrĩ hekarũ kĩhurũke ngoro-inĩ yakwa gĩa na mũciĩ nĩ ndaneana ngoro yakwa ĩna handũ kajesu ũhurũke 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 ũhe hinya ta ũcio waku ona wendo ta ũcio waku ũrũngĩrĩru ta ũcio waku ũhotani ta ũcio waku tondũ ngwenda kũhana tawe mũthamaki wa athamaki mũnene wa anene thĩinĩ wakwa kwĩna gĩikaro ngoro yakwa ĩna handũ kajesu ũhurũke ngoro yakwa ĩna handũ kajesu ũhurũke ngoro yakwa ĩna handũ kajesu ũhurũke ngoro yakwa ĩna handũ kajesu ũhurũke
your DJ 0706 002 331. Ona maoru
baby. Now here, Kumia Gai wale na Musa Okemotoma kwa Firaoni Okemoroelera na madharaita matare makawaida neda gokumia Tegena mono Tegena mono Gai wa Musa Gai atatago Gai wa Musa Wekire shamanyige arangi nago oge ajata magitukanirwo makirigwo ni uria omo enie nenda gukumia Wekire shamanyige arangi nago oge ajata magitukanirwo makirigwo ni uria omo nenda gukumia Holla at your DJ 0706 002 331. Marolo ganete mashondari vyedu gata yaku warekereirie mahoha makere mwone koroga manie nenda gokumia Marolo ganete mashondari vyedu gata yaku warekereirie mahoha makere mwone koroga manie nenda gokumia Tegena mono Gai wa Musa Orowana Na madharaita matare makawaida Yekione genada
706-002-331. Go
Contact your DJ 0706 002 331. Jabezu